Mbere ya matugĩtwo na kĩrĩa mageneirwo nakĩo, arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ ciumia 3 hĩtũku mambire gũtheũrwo ithithi na nyĩmbo na mathekania na gũcoka kũheo kiugo gĩa kũmomĩrĩria. Gĩkundi gĩa saidika.co.ke ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya Inooro FM rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩo mahothanĩtie ũteithio ũyũ kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na makarehera aikari arĩa matugĩtwo makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao. Ũguo nĩtũkenete mũno na ithuĩ nĩtwendaga kũnyitanĩra na arĩa mararĩra, tondũ athirikĩrĩria aya aitũ rĩrĩa marakena nĩtũkoragwo kĩrĩ gĩkeno gitũ, rĩrĩa mararĩra nĩtwendaga kũnyitanĩra nao arĩ itemi rĩmwe rĩa kũmomĩrĩria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũromĩrĩria mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa Inooro ona Saidika nĩ tondũ mũthĩ nĩ manyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ, na twaigua twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩ matũcanjamũra mũno, na tuge Ngai wa muoyo amateithie nĩ tondũ nĩ matũreherwo na iheo nyingĩ, na tukaiga Ngai wa muoyo ameke wega. Na ingiuga Ngai wa muoyo atũrĩa mendete acio matũririkanĩte. Andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Saidika ni online fundraising platform ili kuweza kusaidia watu ambao wameathirika na majanga kama la floods. Unabonyeza *802#, unaenda kwa option number 2, Kenya Relief Flood. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.